Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Stanley Mbũrũ. Ũyũ nĩ MC wa tene wa kũrĩa wĩtagwo Makũyũ. Makũyũ ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a, Maragwa Mũrang'a, na tũcoke tũkorwo na CPA wa Ngeci wa Rũĩ. Ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na imbĩte kũrĩa mwena wa Mwea, mwena wa Kĩrĩnyaga, kũtwĩra Mũrang'a na Kĩrĩnyaga gũkũ thĩinĩ wa studio. Na tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri. Tũkũrora maũndũ national, regional, na tũcoke tũthiĩ nginya kũrĩa mashinani tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ũkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22882248. Ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV ona how to live nĩ ũkũndũmĩra kĩũria na ngũkorwo ngĩkũũrĩria. Tũkwambĩrĩria na madam etagwo CPA wa Ngeci wa Rũĩ. Wa Ngeci wa Rũĩ kũhana atĩa? Tikuru Njoro. Karibu sana. Asante. Hĩndĩ twĩrĩgaine rĩ, hĩndĩ nĩguo Gachagua eheragio nĩguo? Yeye akoretwo eherio. Akoretwo eherio. Nĩ tũgũcoka hau tambe ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri ngũgeithie o handũ hothe warũma makĩria mũno Mwea, tondũ niĩ ngiumĩte Mwea, Njoroge nĩ ũyũ ũguo. Ndĩmageithie kuma mwena wa Mũrindũko. Nĩ marakĩmenyire nĩ ndĩroka ingĩaga kũmageithia nĩ ngũthiĩ kũhũrwo. Rĩu kuma mwena wa Mũrindũko, tũgathiĩ Tevere, tũgathiĩ South Gariama, tũgathiĩ Thiva, tũgathiĩ Kangai, Nyangatĩ. Ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, be tuned na ndukagerie kũbanduka tondũ ũmũthĩ nĩguo mũgũkĩigua your real lioness wa Mwea akĩaria na akĩmwĩra ũrĩa gũikarĩte. Asante. Haya, mũndũ gwĩtwo Stanley. Andũ aingĩ makũĩ Stano kuma kũrĩa Makũyũ. Karibu sana. Asante sana. Thank you mũno Njoroge nĩ ũndũ wa kwĩta gũkũ kwa Inooro. Na thank you nĩ ũndũ wa Inooro gwĩtĩkĩra gũtwĩtaga ha gũkũ mara kwa mara nĩgetha tũhote kwaranĩria na ethikĩrĩria aitũ kana andũ aitũ kũrĩa mashinani. Tũgakĩmatarĩria ũrĩa bũrũri ũikarĩte, tondũ andũ mararanĩria rĩ nĩ mahotaga gũthiĩ karũgendo. Na no nyende gũkĩgeithia ũtogu wa kĩigua mũgarũri wa kuma kũrĩa Maragwa. Nĩ ndigire kwĩna mbura na nĩ ngwenda gũkĩũria andũ aitũ mathiĩ na mbere na mbura ndĩroragĩrwo, mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha ona maũndũ makĩritũhaga rĩ tũgagĩkorwo twĩna irio cia kũrĩa. Nĩguo. Yes. Nĩrĩkara harĩ Westano president nĩ arokĩte na nĩegũcia nĩ arokire kwanyu. No njĩre kũigua icera rĩa kuria president kana icera rĩa president rĩrĩa aracerete Mount Kenya. No njĩre kũigua your general comment na ũrĩa ũrathomire na ũrĩa hihi ũngĩenda gwĩkwo. Thank you mũno Njoroge nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩega. Gũka kwa president nĩ ũndũ mwega mũno tondũ nĩ wega onake agoka akerorera kũrĩa mashinani akona ũrĩa gũgĩikarĩte tondũ angĩgĩtuĩka arĩa athanaga kuma ofici ona ndĩrĩmenyaga mathĩna marĩa twĩ namo. No nyende kuga atĩ andũ a kũrĩa gwitũ Mũrang'a kana gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ Mount Kenya ona agĩũkaga nĩ mararĩ na ciũria nyingĩ mũno tondũ president aroka kũ launch projects no matarajio mao gũcererwo ni president kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ ti gũka kũ launch tondũ aruti a wĩra mekuo tondũ accounting officers a thirikari rĩ mekuo na nĩ ma PS na korwo PS no matanguriage mbere rĩ ũguo nĩguo mũikari wa kũrĩa Mount Kenya angĩkenera makĩria tondũ gũka kũ launch tũtuĩka na indo icio aratwĩragĩra nĩ igũthondekwo kana itigũthondekwo no gũkorwo hihi no ciĩranĩro ta iria itũraga kuo cia kwĩrĩrwo tũgatũra twetereire. Rĩu koguo icera rĩa president ona harĩa tũtangĩmwĩra ndagoke tondũ nĩ tũkĩrĩa Kenya na kũu nĩ gwake no ningĩ nĩ tũngĩrarĩ akenu makĩria aikari a kĩrĩma korwo nĩ maũndũ marĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa twamũheire gĩtĩ na twamũheire na wendo mũno rĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu ĩthirĩte rĩ korwo aroka gũkommission handũ ha kũ launch nĩkĩo kĩngĩrarĩ gĩkeno gitũ mũno no nĩ tũrakĩmũnyitĩria na tũramũthikĩrĩirie na tũtirĩ na ũru nake. Okay, thank you very much. CPA wa Ngeci wa Rũĩ na ndero gũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Mwea, ndero gũgeithia say hi to mheshimiwa CPA wa Ngeci kuma Mwea. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Karumbe Steve. Nĩ ndathoma ũrĩa marakwandĩkĩra hala. Haya we president nĩ arokĩte na nĩ arokire nginya kwanyu Kĩrĩnyaga. Njuge atĩrĩrĩ icera rĩrĩ rĩa president rĩ rĩrarĩ political niĩ hakwa ta wa Ngeci ngiuga na ndigwĩciria kwĩna ũndũ mũnene ũragarũrũkire nĩ gũka toguo my friend yauga rĩ arokaga kũ lounge na maraunjaga makari lounge koguo nĩ ta gũka gũthima rĩero nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩma gĩikarĩte atĩa andũ marauga atĩa na ndĩracoka ndĩrona atĩ icera rĩu rĩake rĩ just like before nĩ gũka kũgeria kũ use youth kũmahe mbeca nĩguo mathi harĩa monania atĩrĩrĩ bado he ũndũ angiuga Mwea kana he ũndũ angiuga Kĩrĩma-inĩ no ngakwĩra atĩrĩrĩ gũti ũndũ ona ũmwe ũragarũrũkire na aratigire andũ ona me marakaru gũkĩra ũrĩa mararĩ mbere to rĩu rĩ okaga akauga
ndeika akauga o ndeika na hindi ureroragira TV ukona ati ciirano iria ciothe eranĩire ri ni kiriku arikitie na ni maundu mariku ahingitie kwoguo icera riake guka kirima rirari ria guka gu test waters kana guka guthima riera uria kuhana no ndigwiciria kurari na anything kana undu ungicenjia uria kuraikarite kwari raina kanyaga kumutara agiukongira mwirire ketia ni agiuka ndigira mwirire atiriri to riu ni ndakwira agiuka ni gu test tondu ni kuragituika atiriri mountain ta maumite mwena wake completely riu reingira mwirire ati ni atige kwamba gukatari gutestia roka gutestia andu ni ambe arikie miradi kana ciraniro iria eranĩire andu acoke amere ati andu itu ndamwirire kina nikio ndoka kumwira ni ndirarikirie ndekirio no tiguka gutwira ati ndoka kuri launch o indo iria launchite no ciaroka kuri launch ndigwiciria kwina uteithia aratureheire. Okay, fair enough. Haya mundu gwitwo Stanley andu kuringana uguo nginya CPR atwira ni ati a Kenya ni makinyite handu ha gukorwo makiuria thirikari ciuria na maroria thirikari ciuria from a point of information. Yes. Maundu matonekete na kukabere. Ati ona nyu muracaria tongoria ati a Kenya ni maramenya uria wagirire gwika na wagirire kuwika ati na ihinda rigana ati na mbeca iriku. Yes. Mukenya uria wiku tha ici ni Mukenya mugi na tondu ni kwagire ni maundu ma digital ni urahota kurora ona tariu akorwo ni maundu maria marathie kila mahali guku Kenya koguo Mukenya agithie kuria president kana age challenge president na maundu macio tofauti ri ni arahota kuona maundu maria Mukenya wa kuria krema arahinyiririo namo vis-a-vis tuge na kukungi for example kirima gitingikorwo gigikenu hindi iria turaigua akoni ma committees macio ma bunge andu aitu me iteine influential no kweherio mareherio kirima gutingikorwo gigikenu hindi iria ma minister maria maturite me mwena wa gwitu mareherio tondu for example nigetha tari kugia na damu ya mai iria ikuria maragwa dam 4 bulk water ni twari na PS witu koguo ni amenyaga mathina maitu uguo ni kuga atiriri hindi iria tuhetwo ma minister maya kana ma PSs ri it's not in vain tifure tondu andu acio ri ni maratwera zaidi koguo andu acio ona tukimatwarira mathina maitu ri ni mekuhota kuma address wega na nikio twari na projects icio cia mai tondu andu acio ri ni marahota gututhikiriria iri tungikorwo tutari itungikorwo ni tutunyitwo magatwarwo kundu kungi gutiri hindi ona tungiuka twirirwo maundu maigana atia na no kuhinyiririo turahinyiririo mangikorwo makimuthikiria koguo muthikiriria wakiria kuria muikari wa kuria maragwa na Murang'ari ni aramenya mathina maria twinamo na ni aramenya ni tuhinyiririo koguo na guka gutinda tukeo maundu maingiri ni turahota ku understand wega na mwananchi ni arahota ku understand wega uria tuhinyiririo ni thirikari tajira tiri CPA tondu maundu ma ninyu mwe ku mashinani disconnect ya uria thirikari enda gwika na kila mwananchi arenda yukagira ha reke gwira disconnect yukagira riri taru atongoria aria mathuritwo rita riri ukoraga ndimokaga makerira andu ciraniro nyingi muno mwathura ni ngwiko mwathura na andu magakorwo mena hopes nene muno no andu mathie makinya haria ri ugakora ndiu kana makoragwo makienda riu gwithondekera empire kana makoragwo makienda gwika atia to tariu nie nyumite Mwea na no ngiaririo horo wa Mwea ndiu kukungi gukihana atia Mwea tha ici Njoroge twinawe haha gwi kundu gutari nginya bara mugithie nginya kuraura gukaihura no mukirire na tutaru Mweo ino ni kundu kuingi muno gutari na thitima taru nginya kwanza ona handu hakuhi na kuria njikaraga handu hetagwo Ndava urathie ugakora kundu ku nginya thitima gutiri nginya ugakora turageria whether PAC karage stand by na generator tondu nginya thitima gutiri wathie nginya ni tohoro wa basari mokaga mageka siasa ciao magitwiraga wona ndaingira go make sure ciana ni ciathoma ni tukumahe basari taru gwitu Mwea gukwira horo wa ma taru mwana waku ona ungikorwo uciarirwe Mwea urereirwe Mwea aciari aku ni ma Mwea no cukuru ni wetirwe outside Mwea basari matiheagwo ruga kora andu mena machungu muno na makaigua uru tareke Julia atiriri cirisi ni mukinyagiria atongoria mekuo ni makinyagirio nginya ona moka taru ni mokaga nginya interview na makorio no ni gutinda magithiururukia andu riu ngera andu atiriri na riu reke ngwire mbere ya ndiganiro tondu murata wakwa haha ni agweta 2027 ri dynamics ya politics ni gucenjia muno how so tondu andu mamenyete atiriri ayuthi
no na ayuthi uria maroire finance bill tigane ayuthi takorwo twetikiria mami na baba na aguka finance bill yo no ingiathire through no Gen Z na millennials kana yuthi turi ni ukuona 2027 ina yuthi aige muno bunge tondu acio nio maramenya kuruira rights yao kani maramenya ithue no turuga na makera government turenda mukoro mwi very transparent mukoro mwi accountable no leaders yara makoretwo hau mbere ri ukoraga ingi maigira nitamathiaga magekirwo handu kakunini makariganirwo atiri mokire gutetera wanyonge na riu ndirakwira ni youth for youth na youth nio matetere wanyonge na niguo ndirakwira this time round ni youth for youth na ndirakwira dynamics 2027 njoroge ni tugaikara nawe haha na njorie Gen Zs na youth aria matoete ivande ma make sure ni moya na ma make sure mena kura tondu no nginya tugarure wathani wa Kenya tondu tutiratwaro wega ni maratutwara githiururi magatutwara round tukererwo basari tukatutiheagwo tukererwo barabara cithondekagwo tukererwo thitima tutiheagwo taru handu hangi ndirathiete karira ka bridge gina ni uretigira ndukagwe thiini na mukoretwo na atongoria koguo machunguma Kenya ni riri ni kwiragirwo maundu no andu maikara haria mundu arenda etongie kiumbe mundu ihuri accounts yake na mbeca ake ma flats aigire nako athie nako no akariganirwo atiriri ndathire hau kurugamirira andu koguo na njira nguhi no kuringana uria CPR igana no gukarani kana uria nake mundu gitwo stand ri ni ati a Kenya riu meguthura mundu maramenya no amateithie umani ati meguthima naki how do you ugota guthima mundu tondu na mekwo mokire magitwirira kindu kia mbere uria ingietha kwira muthikiriria wakwa hindi ria andu maroka gutwitia kura ri ni twagirirwo kwiyuria atiriri tori ungithie kuria wira kundu kungiri ukamboke yuria atiriri mundu uyu uroka kunjuria wira ri qualifications yake ni iriku ni tuonaga even maita maingi ona ungithikiria tari bunge ya bururi ni andu anini muno maragia ni ma MPs manini muno maragia bunge acio mataragia ri no wiyuria atiriri andu ao ri makorwo ma represented no uguo ni kuga atiriri muthurani uria twi nake tha ici ri ni agirirwo amenye uria agirirwo guthuthuria mundu uria arathie kumu represent for example githomo giake secondly uria akoragwo akirelate na andu tondu no ngikorwo wi mundu urathie ku represent andu tondu ungikorwo ona ni wi mujumbe wa andu ri na nduhotaga guikarania na andu acio wega ri ukorwo nginya uria muriritaga tariu akwo ni miario yaku na hindi ro tanathurwo ri urariritaga na andu atia hindi ro rari itura ri angikorwo ndurahotaga gwitika mbu cia itura riaku ri wathie bunge magwetani ukameteka koguo background yaku ri no juge mwananchi ni ekwenda agekaga background check agakuroraga agaguthuthuria itura akarora uria uikaranagia na andu akarora githomo giaku akarora nginya capacity leadership yaku tondu ndungikorwo uraheo leadership utongoria na already nduri wonania ine leadership kana utongoria wothe koguo uraigirirwo utongoria no na masiri na proof koguo no nyende kuga mwiroreri kindu kiria kia bata muno nigetha tuhote gucenjia quality ya bunge itu kana quality ya atongoria itu mbere ni gwika background check wambe urore mundu uyu turahe gitiri hindi ria tarari giti-ini ri aratuteithagia atia ni hindi aroka tondu tariu uguo ni meguka andu aingi muno guka kuria iti mundu ucio umite orona ku ona ndaramenyeka kuria araturaga ni hindi aroka kwambiria gwaka tubarabara ku agoka ageka tuharambia gathie tumacakaya no mundu ucio atanathurwo ri football tournament na kwaje tondu weka wega ri kwaje horo atu football tournament to ni kindu kiuru muno tondu tukaga hindi no ya muico andu acio mekithio tournament to uri tournament cia thira githurano kionekana iticoka kuiguikana ringi na tournament icio ni kindu kia bata muno tondu korwo mubunge no ahote gucokaniria na kitu tariu ni turona andu magithie ciana igathie nginya ikegeraga ngero suicide tagwito maragwa kwina cases nyingi muno cia suicide andu kwegera ngero kindu kimwe cause ya suicide icio ri ni mebire yo korwo ciana icio cia inuka mucii ni cionaga tumaundu twa gwikari itingihota kuingirira drugs korona mathie mebire yo nega korwo ni mebira ati mwanake ni aramenya athie afundithio guthaka mubira ri ni ekuhota guthie national ona thake mebira professional ni ekuhota ku engage tene ni kwari nginya social halls icio thajira cia thire ku nikio na keitu ni undu wa gukorwo me idol ni marathie kunywa dawa turageria nginya kunina unyui wa njohi tutingihota kunyina angikorwo na keitu me idol koguo maundu ta macio ma mebira wa gweta marehagwo ndaika ya mwisho mujumbe ni agirirwo gukorwo akimenya uria
anake ake megukorwo me engage throughout ati gutire na ihinda ria guthie mungetho haria buroti gutinda ho andu makiria mucene hau niho mwanake ari nywira ndawa hau niho ari ingirio maundu maingi mokora no korwo no ma engage wega ri mathondekerwo social halls icio ri mathondekerwo maundu macio ma mebira from the minute go ti hindi ya siasa anake icio nimegukorwo me busy na iretu acio nimegukorwo me busy na engage na maundu fani sawa CPA ndirakurora ri ndonda we wi category ni andu ethi ndo ona ngikorwo ni we akukuma kirathi ni kia andu ethi ri ni represent mundu mwithi what are the aspirations ya mundu mwithi going forward kulingana haria tumite na kuria turorete riu mundu mwithi na neka wega agweta horo wa suicide tondu na kuu gwitu ni uraigua mundu ni arecuririe ni arekire atia no wageria ku dig deep ugakora ni frustrations iria mundu ucie nacio ugakoraga mundu ni athomire ni agire wira angimakaingira urimi mwarima oha mwoka kugetha nyanya cia nyure mugakora bei thoko gutire nyanya ikambia kuheo ng'ombe mundu uyu ri ena family ena twana riu ngauga atiri uria youth marenda ri ni magie mundu ungihota tariu kengurie gwaku Njoroge mucii no akoragwo erinda ithetiwe na ciana ciaku ikienda undu ni wiroraga nawe ukamenya niguo mwana uyu atuike mutongoria wa ruciu ngumutwara cukuru na ndimwike na jikiona riu ri wathurwo ta mubunge ri kana wathurwo ta mutongoria ri he maundu wagirirwo ni gwika tariu ukamenya atiri youth yaku nduthie nginya ugaikara thi na ukaria nao ukamoria toguga kwi horo wa tournament ni muguthie ni undu wa mental wellness no riu auma hau ri wina expenses kada wina mavataro marahitaji besa no riu ukuruta ku na nduri riu tukauga takoro no uhote guikara ndi ugathie tanu ngoro we niwe mutongoria ugathie ward per ward ikara na youth mathikiririe mathondekere projects ingi marehera besha ona ngoro ni ta car wash mahingurire ona ngoro ni toguo nyanya irario ni ng'ombe wecirie undu mungi add value he nyanya icio mugaikara thi ukamathikiriria tondu ndungikorwo wiriri niwe wina monopoly kana niwe uwi maundu mothe ora magerirwo gukorwo magika ugaikara na andu itura riaku magakwira hapana hata korwo no wikio we as used ni tugutina nikio na youth mena hopes na youth to ni maramenya atiri mathina maria tugereire ni tani mathina maria ngereire no mo ayuthi tumaragerera riu no ona riu tukauga atiriri aciari tugakena muno ni mamutwarire cukuru na magituthomithia na riu tugakinya haria turi nikio ginya wage cikarite ha riu takono mahote ona ithu gutu support mona ciana ici na mwina hopes na ni muretikia twa matwarira ni mathomire na ni athomu mutwitikirie na ithu tuigi niguo tuhote kunyita youth moko to tarure ni ndaingira ndaikara thi he haria ndi na youth yakwa makinjira oza ri ni turarora tukona andu aya ari ungimateithia atia riu ndo ukamenya we ta mutongoria andu aya takono njike unanona andu aya no mateithike na niguo turenda mutongoria arikaraga thi nao makaraniria makamwira maka exchange ideas akiuma hau ri mundu ni aramenya ndina handu hakuroka rucio ndina kaundu ingika kahote ko guteithia gwitu muci agriculture tarunda gugwitu ri murimari tuko ateithie muno na agriculture no riu arora tongoria ria twina uri mathiaga makariganirwo ungi ni mwathurire okaga gaikara Nairobi PA wake ni akoragwo taririri tari niwe athurirwo niwe andu mararehera mathina no ucio tiwe andu mathurire niwe tondu mari na hopes riu ngaira andu atiriri tukiingira githurano ri toguo auga ri tambai muthuthurie mundu ria murathura to taruthia constituency gi ugathio gakora andu aria maumaga na ku mundu agoka maybe akagura kamugunda gaikara hau ucio niwe aroka tondu mena mbeca magoka makamuitira mbeca mukamathura no andu acio matioi thina wanyu riu takoro no muthuthurie na njuge to ria mundu ungi arokire harauga atiri takoro no tuingire politics mwarora uyu mwamuthuthuria muone uyu niwe turenda atuike mutongoria witu either na mbeca kana ndari ona nyunyu mwagirirwo ni kumusupport mukamenya ena qualities ira tungienda ciake cia mutongoria no mutige guthura andu tondu wariri ni moka mamuitira mbeca riu ni njui mbeca cigitwo nyingi muno cia gukaguitira andu niguo mukorogwo hakiri mucokio leaders aria mari kuo kana mucokie mundu uria mutendete tondu ena mbeca gukira uria murenda riu ngauga atiriri this time round Njoroge ni ukuona tariu in mountain the sitting leaders right now to tukoragwo na sitting na standing aria sitting ri aingi muno no mage gucoka na mekwaga gucoka tondu ariri ni maguithetie andu ao aria mamathurire koguo ngauga this time mukoro mwe very careful analyze mundu inside out mwareherwo mbeca riai no ni muramenya atiri mutongoria witu ni uriku no cio ni mwagirirwo guthura tondu last time twihara ni ndakwirire atiri Njoroge
itura thina wa itura kana level ya poverty contributagwo ni leaders ni ma contributaga na njira nene muno na nikiorona constituency ngi ni iraruta wira ginya andu magakena ginya andu makaugaga mundu ucio karutaga wira atia to ni mundu muthomu ni mundu ura understand na ni mundu uramenya agirirwe gwika atia acenjie muturire aikari agwake no mwathura mundu tondu ni okana mbeca mugutura muriraga haya ni general rumirira uria bururi urathi na mbere ni kwena uhoro wa guthura commissioners ara magatuika kana magatuika andũ marekirie interview magatuika commissioners na nĩ njũĩ no korwo nĩ ũrarumirira no njĩre kuigua general comment tondũ nĩ njũĩ uhoro wa IBC a Kenya nĩ marawikia ritho na njĩra nene mũno tondũ nĩo magakorwo meche bukati hĩndĩ ĩyo thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩega Njoroge uhoro wa gĩthurano nĩ uhoro wa bata mũno na nĩ wagĩrĩirwo kuoywo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ĩno ya gũcagũra commissioners rĩ kwina hiccups nyingĩ muno ni uronire tariu andu aria atandatũ maracokirio meheretio hindi ya shortlisting magoka andu maga shortlistwo andu maka apply mari aingi gukerikana andu aria maqualify wira uyu ri ni andu iganona gugacoka gukoyo andu angi na gwiciria ni atandatũ magacokerio kamurango ga thutha magekirwo hau fairness ya githurano ni kindu kia bata muno kuri bururi tondu andu mangiaga gukorwo ni maiganira na results cia githurano ri bururi uyu no uharagane koguo no nyende kuga atiriri thirikari ni yagirire gukorwo na ona Kenya ni magirire gukorwo me macho Kenya makorwo me macho na thirikari iko ina wendi mwega wa kugia na githurano kiega na githurano kiega gitingihota kuonekana gutari na referee mwega andu aya maracagurwo ni referees tugicagura referee ri ni twagirirwo gukorwo andu acio ni maretikanirio ni andu aria players andu aria magakorwo me githurano-ini kiu cia maire igakorwo hori ni ciagirwo ko si well involved no horo wa githurano na nie ne ndirahota kuona hanene Njoroge tondu ndikirio muteti ona gukirio ndari MCA kuria Makuyu na ngigeikia kiria Duano hindi wengi ngigeria kurugama MP sikia kuigana tuga itiganaga ona kono waringithanio thi gutiri uhoro koguo ndi muteti na ndi mundu wina ugi nie ndaikia maitho mbere ri ni ndirona uhoro wa IBC nduratwarwo na njira njega na nikio kuracokio andu na thutha nigo kubatara uigirire wagaragania muiganu nigo kubatara players aya yangi ona andu amung'ethaniro marehwo on board mahote kuiganira ni andu aria marathie gukorwo me referees nigetha results iria ikaumira ri itigakarario ni andu no nyende kuga nie ndaikia maitho ona kunyitana guku kwa broad based government nie kuri nie uhoro uria wiho ona ti broad based ina bata ona ti thayo wa bururi wina bata tondu kurakirio na thayo na andu a Kenya ni endi thayo kindu kiria kiho ni andu aya mathie mathondeke IBC na thirikari ikorwo itegucharijwo muno igithondeka commissioners IBC nigetha marikia guthondeka ri mutongoria wa mbuyi wa mung'ethaniro na acoke kuria gucoka na kuuri magakorwo mena referees aria magirire riu koguo ni kubataire riri andu aya angi matari thirikari-ini ri ona oni ma involve Kalonzo ni involve acio angi ni ma involve a Martha ni ma involve uhoro wa gucagura commissioners nigetha ona mahote gukorwo andu aria magacagurwo ri matikarehe ngahia andu wa Kenya matikarehe ngahia riu koguo ri uhoro wa IBC ona ni unyitanite ni kuringana na nie mwenyewe na ni mawoni makwa ti mawoni mainoro ti mawoni ti maitu ni murugamo waku wita ni murugamo wakwa ta mheshimiwa Stanu ni ati ona maundu maya ma Chief Justice magukorwo makieherio ri no mehaririria magithurano nigetha Chief Justice eherari aria megukari magakorwo mari andu mangi favor thirikari no korwo thirikari aikia maitho na niwe kire na uhoti ucio ri nirona andu aya matika favor koguo marenda IBC ya ona yathurwo ri andu aria megwikirwo ri makorwo mari andu ao na nikio merehete Raila hakuhi nigetha ono kari tariu no ngangikihura thirikari ithe ndakiri thirikari-ini koguo aria kureherwo ri ithe ndegugitikira andu acio ri igoti-ini ria Supreme Court ri githurano gia thirari andu aria magathie guthikiriria cira ri ni andu a thirikari koguo nikio thirikari nginyerenda kuingata andu ariku koguo a Kenya ni magirwo gukorwo me macho mamenye andu aya Chief Justice ni ikare hau na ni agirwo gukorwo ho ihinda riganu nigetha onake akahota kwerewa uria kurathie na mbere nigetha kungikagia na kiundu ri bururi ukagacira tondu ithuĩ tutire na kindu kingi ta Kenya twendaga thayo nigetha tuhote kwirimeria atiguo riu koguo no nyende kuga uhoro ci wa IBC ndurathie wega
ni urorwo wega ateti aria tukoretwo twehokeire ite icio nene tacio riu leaders of opposition ni matige gukoma kenjugo opinion yote kana kuma kwa mundu gwetwo CPA wa Geci riu Njoroge mandu magi horo wa ABC ni agwetwo horo wa CJ na gwetwo horo wa githurano giukite riu kauga atiriri we na ni ni tu atiriri thirikari no ni very unpopular kana ndiendetwo ni andu na riu ri uria mareka ri already ni majia kuonia andu atiriri ni turevanga ni undu wa 2027 whether ni mutwendete kana mutitwendete no tugacoka niguo marageria kwira andu na uguo niguo njugaga ati ni ta maraikia andu kara ritho na gitumi kia njuge uguo ni riri taru goko horo wa ABC ri akenya maturite moe kura ni ciagwo na citurite ciitwo na riu ri ni undu wa kwaga ko involve opposition na nikiorona ginya riu ri opposition irambire irawikenwo taru ungithie ginya bunge ri ginya speaker uria twina ketha ici ri akoragwo ndakoragwo impartial akoragwo impartial kana akoragwo akigwira mwena uria kiama giake gikoragwo tondu akoragwo mutongoria wa kiama of which ndagirirwe gukorwo hau ungoro ni mutongoria wa kiama riu gakora andu aya ni tame oire Kenya makameiga handu magatua Kenya ni itu na turikaga uria turenda taru moka matwira horo wa CJ ri ni marenda gucenjia CJ ri ureciria common mwananchi araigua ate marenda mekire uria wake niguo na mangikaia kura toguo munene auga haha muheshi auga mangikaia kura ona mwathie igoti ni no mugacindwo nuona maratwehereria ginya a very good man chief nani etagwo atia uyu tura represent just Muturi maramuruta to ni mundu ararugama na ti mundu wa kwirwa atiri twende hivi koguo marenda mekire mundu riri wa kumwiraga turathio agafuata turathio roga igira haha soga mwena uyu no rugo ni mundu ararugama kamera this is wrong undu uyu ti mwega matirenda uguo koguo nikiorona hoka ni ABC hoka ni Supreme Court hoka ni legal advisor marenda andu wao na ngakwira kiria ikinyaru maramiknerio rumuno tondu already nirianjitie kuonia andu atiri hatutire na atongoria na marenda matuvange na nie njitikitie gukorwo wi mutongoria ri ni andu maguthuraga to ni marona wina kiria turenda no wakinya haria waga gwika uguo itikira na wehere no riu aya matirenda marenda matururu na kifua na niguo twitaga marenda ma dictate kila kindu koguo nie ngauga horo wa ABC ongoro mena kaundu getheini wao na he undu a Kenya makoragwo maminite theini wao ni magereirwo mathikiririe a Kenya na meke uria kwagereire magifuataga watho tondu twina constitution fair enough hai he kindu kingi ndiracoka kuona gikiurio he mundu anjira atiriri na ningwenda unjire ka hi ni aracira wega tonjoroge kuma kuletero kandero ni murata gwakorwo na ngucanio gatati ka Gen Z na andu aria akuru thiini wa githurano giukite gia 2027 in terms of kiria marona na uria bururi uhana tugakorwo clash thank you muno Njoroge. In terms of choices ni ndigwiciria no kugie na crash kindu kia mbere ni turambire turona ona Gen Z ri mena mawoni mega muno na andu acio ni marathomithirie a Kenya maundu maingi muno ona kumuonia uria mangihota kurwira rights ciao riu koguo ri Kenya ni imwe mundu munini no uria mukuru ri tungigi crash nikina interests citu ni common riu koguo kindu kiria ingiuga ri there is no crash gutiri gu crash kindu kiria kiho ni o mundu na mawoni make ri andu aya nini ri ona umena mawoni mega tondu ni mamenya ni marahota guthoma ona makiria koguo ni marahota gutara aciari itu aciari mangike makararia nikina ni maramenya ona ciana ici citwaragwo thukuru itwaragwo nigetha ithome nigetha igakorwo ciuteithio kuri ithi gatiguo riu go ni kuga atiriri gutingigia na crash tondu ni no nginya mu Kenya agerie ku respect capability ya mwana uria weka ati ungithomithie mwana atuike wakiri ri angikuhe mataro ma wakiri ri ungikirega niki gatiguo ngoda kuigwa opinion yaku nie njuge atiriri otoguo muonire Gen Z maruga mai Gen Z ni megukorwo na nene muno githurano-ini gia CAM 2027 na sera megukorwo nayo ni riri toguga tutikuga ni gu crash no ni ugukora ni megukorwo makigwa mwena muno wa andu aria me age yao na no ugukora makigwa mwena muno ona no ukorwo he na mundu mukuru no wone ni mekumu support ugoro ni marona ni areko ria kwagire tondu ugoro gu kindu ranite na youth na Gen Z ni marahota kurura na makamenya na andu aya ni andu mendaga riri transparency na accountability na nikiorona nao ni ukuona makiuga riri twina president uria turenda na no ukorwo na president ucio ti munini ni mukuru no ni marona atiriri ni ekuhota kutu understand kana ni mundu araerewa kiria turenda no
andu matikagerie ku underestimate Gen Z na youths tondu rita riri Njoro ogwo wonire maumira no menya kwina andu mari ona machungu Gen Z to ni moragirwo maingi muno niguo na wiha ni wionagira kiogwo no nginya mena machungu na kuga riu uria tungika ri kura citu nicio cigutuhe mutongoria uria turenda tondu ni maigagwo matiahirwo justice na gutiathire uria mendaga finance bill niyo yatumire moragwo na marugamaga makiruira riri their future kana rucio rwao kiogwo ni gugukorwo na a very big sway. Let me be very straightforward here. Ni ugukora Gen Z ona oni mararugima kuga uyu niwe turenda twanageria ya riu na ithureke tugerie andu age bracket itu undu gitwo stano ona gutuika tiwe ukiri mubunge wa Maragwa ni ndona ngigirio kiria kia riri kia mai ta njira atiri mai niki kirehaga mai niki kirehaga kingi kigie mai horo wa kule Maragwa. Thengi muno Njoroge. Yes. Kiu ni kiuria kia bata muno tondu ni kironda giturite giikarite gigithumburaga andu a Maragwa na ndakurigo tondu wari MCA wa Makuyu. Very well. Yes, koguo no mwaka korwo ki understand hindi ndari MCA wa Makuyu ri for example yes ni tuonete mbere na ngarehe mswada wa bunge motion bunge ya Murang'a kuga ni ndirahota kuona mbere na ngona bara ya mai giuka Maragwa hau yambiriithia atia bara eno na ndiramakire muno ngeigua atongoria hindi no president arokite ri makigeria kuga mateithio ni president kuri solve bara eno na neo marehete yes hindi yo Murang'a nigetha tuike municipality ri ni gwatuikire ati part of Maragwa taru Maragwa town ni kugucio nigetha hote kuongerera population ya Murang'a town na tugiikia maitho tukiona ona ti population ina bata hena damu nene muno itagwo Maragwa bulk water dam Maragwa dam 4 bulk water project gathera kuria gathera okay damu iyo ri niyo yaikagirio maitho tondu ina mai maingi muno na damu iyo nigethere ho ri president witu uria wari ho Uhuru ri ni onete mathina ma andu a Maragwa for example andu na kuria Makuyu ri and especially mwena ona wakianda muno mwena wa mithini ri gutire na solution ingi ya mai tiga andu mareheirwo mai kuma kundu kunene tondu na boholi kienjwo ri cithia gathi muno riu koguo ri na mwena wa Kabiti pia na nikuo ni kundu very dry na ni kundu kwina arable soil gutire kundu kuingi kuria Kabiti ri gutire migunda ndire yarimu koguo kundu kuu kuongerehwo mai ri andu ni mekurima we na macio ni maundu monekanite mbere no nayo damu ya thondekwo ri na yarugamagirirwo ni andu a kambuni etagwo Mswasco ri andu a Mswasco mari oro kuria Murang'a ri toni kuri andu metagwo Wasreb parastato ya Wasreb niwe heanaga rutha no ukuheana mai handu fulani ndikoguo ri Maragwa ni Murang'a South na Mswasco ri ni Murang'a South Water Company damu yo gigakuo ri yarugamagirwo ni andu a Mswasco no hindi ya thire ta ya thira ri tukiona hindi no ya municipality ri andu aya Mswasco ni mageragia ku push nigetha gutuike ona Maragwa ona Murang'a ri Maragwa ni part ya Maragwa town nona riu koguo ri andu acio maaite mai mariku reke njuge kwina hatari tondu riu ri andu aya makire kurehe twaima ithuĩ tondu twagiragiriria hindi yo ri twagiragiriria kambuni eno yoke kuingirira mai maya ri ona twaima ite-ini ithuĩ MCAs aria mari ho 2017 mathuritwo 2017 ri bare yo ni ambiriirie na aria marokire na ni njui no kingotore Njoroge kwaria ma ni undu mwega ne kangotore gathiete wewe we ku niti riu ni ujire ne kangotore gacerete andu aya tondu ino ni biashara mai ni mai ni mbeca koguo andu aya Mswasco ni kuringana na nie mwenyewe ri andu aya ni mbeca mokire makihea jumbe aria mekuo tha ici nigetha mahote kuma kuria Murang'a moke Maragwa moke magucie riu Murang'a yagire kurugamirwo ni Mswasco Maragwa yagirire kurugamirirwo ni Mswasco to nio Murang'a South Water Company na gutire hindi bare we guthira na ihenya andu aya Mswasco matangihurwo teke macoke kwao nigetha andu aya ari magie na thayu tondu tungituika turagucaniria mihaka ni mionanie tayari ni andu a Wasreb ona opinion poll ire atirite gwikwo ku na public participation ri yekirwo twaima yari ya wiro riku already ni kuigaine no wagirire gukorwo kuo aya ange maroka kuigira ki na nditigire hau ona kwina project eho ya siwa ikuria keno project ino ya siwa ri ona ndurakiona no mbeca nyingi koguo na bara ndithirite andu aya no makugeria ku edge kuongerera mihaka no mekugeria gutinda tindika na ni njiguite kuma kundu kunene ngaigua andu aya no marenda gukaku
ginya Keno mekuhurana ginya ri Keno letayo gigaru capital city ya Maragwa. oh yes Hai tareke jambe gwe mundu gwetwa CP ta jira tiriri ndiri kurathire ko jambe letwa BPS budget public statement ndiko eta policy statement na ndiguite kwenda karo gwetwa ati yahota gukorwo ati finance bill ya ritariri yahota gukorwo ina kuongerera magoti kuringana na uria bururi wikire ndire kuigwa hiwoni waku tondu we wi mutaramu wa maundu reke we CPA ni mundu wa mathabu yes nie njuge atiriri finance bill yo ri iyo ni turami na nwe kwanza tokaga tugaikara ha tukera andu what is inside the finance. You are right. Reu ri mamige tuguka tumithathaure to nie ngoragwo mutaramu wa magoti koguo ni ngoragwo wa mbere kumera reject kana ngamera iko sawa. Last time you remember ndokire kumera do what reject tondu nie ri nie ni njigiranaga na andu aria ahuria biathara taru ndina case nyingi muno igoti-ini ni undu wa guka ukareherwo ki assessment riheno riu finance bill tutekwenda go preempt for now finance bill ni tukumirora njoroge tuke tuikare thi na tumere atiriri whether it's good or it's bad and if it is bad tukamera ugoro ne njuru no tukamera ringi meke ati reject na andu makoro meke afu muno tondu riu ri o abunge aitu wagesioke amere reject abunge itu mathie bunge muge iko sawa na wagesi niwe mutaramu wa magoti andu aya ti ataramu wa magoti koguo nie njororeke ngwire like you have said finance bill turamechambua wega tuke tuikare thi tumere atiriri ni undu wa kipengere giki na giki na giki reject gikuhutia ndita mwari muikari na njirena ndikagwita mukoro wiharirie muno nie ndiharirie muno na ngwire atiriri uhoro wa magoti ri twanawaria muno na guti hindu tugatiga kwaria uhoro wa magoti tondu nginya wanjitie kwira andu taru ni wauga ni kuroneka ni marenda kuongerera magoti andu nginya maka haya na nikio turenda tuke tumere riri nirio marenda kuongerera riri nirio meko indio wanafanya hii so that muiso tumere atire nyamu ino ri reject na bunge itu mathie ningi mauge yes ni moe what to do. Thank you. Na ndina emergency na nitawahold na kuongerera menya mathani guthira marathie toke kuinuka yes uria ngienda guchipinto ni ngoretwo bungeri budget yambagiriria guthondekwo mweri wa kenda the previous year budget yambagiriria guthondekwo last tariu yambiririe guthondekwo mweri wa kenda last year na hari iratathi rirehagwo mweri wa kenda ugithie guthira mweri 28 hari ringi rirehagwo mweri wa keri retagwo fiscal policy paper mwaka riu uyu turi uguo ni kuga atiriri na nikio gitumi twagirirwo gukorwo twi very careful ajumbe aria turacagura tugigoka kuonio budget mweri wa gatano wa gatandatu ri mujumbe witu niyo budget iyo ina ki tondu yukaga kamba gu splitwo igatwarwo kuri committees we committee yaku ni agriculture maundu maria makoni agriculture ri mugaikirio committee yaku ni ya health ugaikirio iratathi riu riga separate mugatwarirwo ria health mukonagio maundu maria policies iria thirikari irenda ku introduce koguo ajumbe itu ri ni magirire gukorwo me interactive magitwariria na niho twagirire gukorwo tugicagura ajumbe interactive kana macoka macinani guka gutwariria na gutwirwo ria kuri tutiagirirwo gukorwo twi ambushed ati ndagika ya mwisho ithu turona iratathi ni riumire ni twagirirwo gutikagwo process ni ajumbe itu tukaheagwo public participation hindi yo committee ya split iratathi riu ri magoka magatuikaria thi na kuria horo-ini public participation yambagiririe tene ni mareherwo fiscal policy paper mweri wa keri matigiturehere ona ithu twambe tumechambwe nigetha finance bill igigoka ri ni twikuria githiini nigetha angikorwo ni kumirega ri tukumirega tene tutiegure ngahiha nigetha na mathie mamirege naku guikara kuri we parting shot tondu na bakuri mathira maitu mathira parting shot yaku nigetha ndirije na CPA parting shot yakwa no njugire atiriri thirikari itu ni tuhinyiririe muno ndagikeno ni ithu twamithurire tugithie githurano rita riri tutigetikire guka kureherwo muhahi twambe tuikare thi tucokanire taikari matura-ini andu aria maturaga na kuria macinani tuthuthuri atongoria itu wega gutiramakania kana ni president gutiramakania kana ni MP gutiramakania kana ni MCA tondu acio ni watongoria aria mena mara determine rucio rwitu ni toi uhoro wa githomo aria tukoragwo ringi tuhinyiriirio koguo ni twagirirwo kwiyuria atiriri ni atongoria iriku aitu mangihota gutuhe githomo tondu ni rucio rwitu ni atongoria iriku aitu mangihota gututhondekera mabara maitu ni atongoria iritu aitu mekuhota gutu represent wega bunge ni gatha tutikahe kugia na maundu ta maya masha mara introducewo
tugoka gutuika surprised koguo ni tukubatara ta atongoria ta atando mashinani tucokanirire na tumenye ati atongoria itu ni andu abata muno koguo ni ruo rucio rwitu tumacagure twina asante na gicoka githania maragwa ni no ndimageithie mathaa mathirire ndi muingate ndekuingatwo thengio ngamo haya nawe parting shot mathaa makwa ni mathira parting shot ile ingira a Kenya na mostly kuria jikaraga Mwea 2027 mugithura andu ri muthure mundu muthuthuretie mukamenya ni mundu mwega mutigathure simba iria mundu meitaga simba itari magego simba nguo simba itari undu ingiuga mwethe the real lions and the real lionesses kuma MCA guthie MP guthie governor ni njui muri andu ogi no mutigetikire gucuyo ni mbeca icio murareherwo mwitikire inyue kwikira uthuthuria wanyu muthure mutongoria uria muramenya ni mutongoria wanyu ni mutongoria ekumuruta level enu amutware level enu enge na ni mutongoria aroka akaingira na ninyu na mukamwira mathina manyu akamuthikiriria uguo ni gwingira andu akwa a Mwea na ndimere atiriri atongoria mekuo koguo mutikaigwe mwe discourage to ni mwathurire andu makimufail. Thank you. Yes. Asante. Ndikwenda kwecheria my director wa muthitagwo Isaac tondu aranjira mathaa makwa ni mathira gaka ni kahinda gatabarira ya kimuri tuma na Stanley Bro kuma kuria one MCA wa tene wa kuria Makuyu mundu na CPA wa Gishwaru uyu ni muthauri wa maundu ma kiuteti na no muteti na ndio tugutiria tabarira itu ya muthenya wa muthia Inoro rucine haria hothe gutwamukagira karibu sana na thank you muno gaka ni kahinda gatabarira ya kimuri njitagwo Njoroge wa githiji handini hakama gwake ngethendi tu na muthenya wa rucio hindi ya tabarira ya Inoro rucine tidia wega.